Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa atwarithia a boda kĩrĩa mauma na honge itiganite cia thirikari kuria mekaniriire ngirimiti kunyita itemi harĩ kũiga thayu mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Asante sana, Mungu awabariki. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩ ahithũririe kũrĩ na atwarithia amwe a boda makoretwo makĩhuthĩrwo uuru nĩ ateti ũndũ ũrĩa amorĩtie mabatie kũgarũrĩra na kũnyita itemi harĩ kũiga thayu nĩguo wĩra wao ũgacĩre na ũthereme. Is a sector that also is prone to a lot of abuse because you have criminals in it. That's a fact. And it is not good to massage messages to feel good. Kĩbico nĩongereire atĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno mathararaga rĩrĩa bũrũri wa gathayu na andũ arĩa mahatĩrĩrĩkaga mũno nĩ andũ a ikĩro cia thĩ, agĩtĩtĩrithia atĩ no nginyagia thayu ũgacĩrithio kona ciothe cia bũrũri. Cannot use history to give us a bearing of the future. We are a useless lot. Sisi kama hatuwezi tumia history kuangalia future. Country has the best infrastructure in Africa now almost, and it cannot go to waste based on how we shall behave next year. And the igniters are the 1.2 boda riders. Thirikari nĩ heanire kĩrĩgĩrĩro kũrĩ atwarithia a boda harĩ kũmanyitĩrĩra mawĩra-inĩ mao amu kũrĩ na makĩria ma andũ mirioni 1 arĩa marutaga wĩra ũyũ wa boda na ũndũ wa mbere nĩ kũmahe mathomo matarĩ marĩhi ma ũtereba nĩguo magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Turenda National Treasury waive mbia iria marehagio. License ya boda nĩ ĩrĩ goro. Magũithĩrio yũke 1,150 nĩguo akoragwo ararĩha 350 o mwaka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NCIC Samuel Kobia nĩeranĩire gũtabania ciikaro ituri ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maranĩria na mũingĩ harĩ kũigithia thayu na nĩguo bũrũri ndũgekore irima-inĩ rĩrĩa warĩ rĩa ngũĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Planned for 6 other national symposia so that all the key stakeholders in this country, as we prepare for elections 2022, will have a chance to commit themselves through signing the Political Decency and Peace Charter. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a boda Kelvin Mubandi augĩte nĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ atwarithia a boda mekuruhania na mĩtugo o yothe ya gũthararia thayu wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atwarithia a boda. To support the government in any agenda that they'll be bringing toward us to ensure that we have a cohesive country. Ateti nĩ mahotete nĩ moka gũtũhũthĩra uuru na magetia boda tukirite riu miaka ĩrĩa eragwo ya wanake tuli na ciana citũ ingĩ thĩinĩ wa Nairobi marĩ thĩinĩ wa kibikibi na nĩ menda gũtuĩka politicians nacio nĩo maũko marĩ ambassadors a mbere. Kamĩtĩ ya NCIC ĩnyitanĩire na honge ingĩ cia thirikari harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno thutha wa ũteti ũrĩa wakĩrĩirie na gũgakorwo na ngũĩ mĩcemanio-inĩ ĩmwe ya kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.